Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Haron wa Maina na, na Gathoni wa Njihia. Ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia tũkĩrung'a ciĩgiĩ ndereti ya ĩgiĩ cancer ya nyondo na makĩria nĩ kũrĩ atumia. Na nĩ o ta ũrĩa ũkĩũĩ mweri ũyũ nĩ mweri wa, wa ũmenyithania wa, wa bata wa kũrorwo cancer ya nyondo. Na tũkĩrĩ haha na ũmwe wa atongoria a atumia mwena ũyũ wa Laikipia arĩa makoretwo magĩthiĩ na magĩthiũrũrũka matũra gũthomithia atumia maũndũ matiganĩte megiĩ wonjoria, ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũra o gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Na hihi ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra nĩ uge waku. Hihi no wambie na marĩtwa na ũgĩtwĩre mweri ũyũ nĩ mũrimũ wa nĩ mweri wa kũmenyithania ũhoro wĩgiĩ cancer ya nyondo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩkĩka magĩthiĩ na mbere gũkũ matũra-inĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Wanjirũ wa Kũiyũkia na ndĩ mũikari wa Laikipia Nyahururu. Na no njuge atĩ matũra-inĩ nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno marĩa mathiaga na mbere tondũ andũ aingĩ matikoragwo me aware nĩ gũkoragwo mũrimũ ũcio na nĩ mabatiĩ gũthiĩ gũcekwo na gũthiaga atĩa mũndũ angĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Ũguo aingĩ nĩ arĩa matakoragwo me aware na nĩkĩo mũrimũ ũcio ũtuĩkaga wa gũ spread mũno na ũgatuĩka wa gũthĩnia andũ mũno makĩria kwanza macinani-inĩ. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mabataranagia gwĩkwo gũkũ na makĩria gũkũ matũra-inĩ icagi-inĩ kũrĩa andũ aingĩ makoragwo na ũhinyĩrĩrĩku wa mbeca, miumagarĩre magakorwo makĩhatĩrĩrĩka mũno? Nĩ mahatĩrĩrĩkaga tondũ wanyitwo nĩ mũrimũ ũcio nĩ ma ona thirikari nĩ yũĩ mũrimũ ũcio ũbataraga mbeca nyingĩ mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ mũrimũ ũcio, ũrabatara gũthiaga thibitarĩ kaingĩ kaingĩ, gũthiĩ kũrorwo kaingĩ kaingĩ, na nginya rĩngĩ gũkauma ũndũ atĩ no ũthire nja ya bũrũri gũthondekwo na mbeca icio mũndũ ndarĩ. Ũguo ĩbocaga andũ aingĩ na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ harambĩ mekaga, maga gwĩka harambĩ makendia indo ciao. Ũkona mũciĩ nĩ wathira, nĩ mendia mĩgũnda nĩ wathira, o magĩthiaga gũthondekwo metereire atĩ hihi mũrimũ ũyũ nĩ megũthiĩ na makinyanĩrie na matuĩke a kũhona. At the end of the day ũgakora ona kĩrĩa mũrahũthĩrire nĩ kĩnini, kĩrĩa mũrabatara nĩkĩo kĩingĩ. Ũguo mũrimũ ũcio nĩkĩo ũtuĩkaga wa gũ spread na ũgakorwo ũgĩthĩnia andũ mũno. Na ũrĩa niĩ ingĩũria rĩ, tũrĩ mweri wa wa cancer awareness ĩno rĩ, nĩ moe jukumu moke macinani. Ministry of Health yũke ĩtũme andũ gũkũ macinani na nĩgetha ĩtuĩke ya gũthomithagia andũ kaingĩ kaingĩ nĩgetha okorwo nĩ atumia na airĩtu makahotaga gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ kana kũrĩa kwagĩrĩire magathiĩ gũthimwo nĩgetha mũndũ amenyekane naguo rĩ agakĩhota at least gũtangĩkĩrwo tene ũtanathiĩ mũno no matigetagĩrĩre atĩ no mweri ũyũ tu ũyũ wa mweri ũyũ wa, wa, wa cancer awareness atĩ noguo ningĩ magoka o mwaka ningĩ o ũcio ũngĩ o mweri ta ũyũ nĩ makiriĩtage this awareness kaingĩ kaingĩ kũrĩ andũ na ona korwo no makiri, ma, mahotage gũthiĩ makanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo kanitha gwathira rĩ makahoya kahinda kanini magathomithia andũ no gũtũkorwo no, no tũkorwo twĩ handũ hegega kũrĩ ũguo ũguo rĩu tũkoragwo tũrĩ. Na hihi rĩrĩa mũgũthiũka matũra-inĩ andũ aingĩ nĩ mahotaga kũmenya thĩna ũyũ umaga nakũ? Eh, andũ aingĩ matimenyaga, mũndũ no gwĩkora ekoraga. No rĩu kũringana na ũrĩa rĩu tũkoragwo tũkĩthomithio na tũgĩthoma na tũkĩmera, kaingĩ ona mĩrĩre nĩ ĩrehaga mathĩna macio, nĩyo ĩrehaga mathĩna macio me maingĩ, na rĩu tũkamabundithia mĩrĩre mĩega. Tũgatigaga indo ici cia chemical maige kando na metĩkĩre kũrĩaga indo cia ũndũire iria ciarĩ cia tene twarĩaga tene no ti junk food na ndũĩ icio ciothe nĩcio irehaga mĩrimũ ĩno yothe ĩĩ. Thengiũ mũno. Ngũhoya nĩ tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda o toguo wakĩigua nĩ atĩ gũkũ icagi-inĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kwaga gũkorwo na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ mĩrimũ ĩtiganĩte na makĩria ta ũyũ ta mũrimũ ũyũ wa cancer ya nyondo ya atumia na ũguo nĩ ũndũ nĩ ũndũ ũrabatara gũkorwo na thirikari ona ĩgĩũka na mĩtaratara mĩega ya gũthomithia mũingĩ ona kũmahinyĩrĩria gũthiaga kũrorwo gũthũrimagwo kaingĩ kaingĩ thibitarĩ-inĩ matũra-inĩ matiganĩte. Na nĩ ũndũ wa mahinda ngũhoya nginyie hau handũ-inĩ njokie mwaro mwena ũcio wa studio handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.